riri maundu maya marario nĩ Mĩrĩrĩ mena ũma tutanarũa na Mĩrĩrĩ tutanauga nĩ wĩiru araigua rĩ mena ũma mũndũ gwĩtwo Karangũ rĩ arathire arekĩra mbica Facebook ya mũtumia ũngĩ mena heze maybe nĩ mũtumia ndaigua andũ makiuga makĩaddress tarĩ goat wife kana mũtumia wake ũkĩrĩ wa mbere na Karangũ arandĩka atĩ mbica ĩyo nĩyo ĩrehete ũru ũcio wothe na ngwĩciria mbica ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ĩrĩa heze umaga thibitarĩ kana rĩrĩa akomete thibitarĩ ũguo korwo nĩyo yarehaga thĩna ĩngĩarehire hĩndĩ ĩyo ti thaa ici so I differ with that na ndĩramĩoire ĩrĩ a tactic ya kũdivert rũgano rũrĩa rũrario nĩ Mĩrĩ tondũ mũndũ wothe mũũgĩ angĩthikĩrĩria nĩ ekũigua angĩkorwo heze nĩ umaga thibitarĩ mũthenya rĩ na no arahothithĩrio agacoka kuo rĩ agakoma gĩtanda-inĩ rĩ arĩa mahothithagia rĩ Mũbĩa na Karangũ rĩ ũma ũhoro ũcio rĩ o marũgamĩire ha no ko kwĩ mũndũ ũrauma thibitarĩ agathiĩ ageka maũndũ make na agacoka na tũgathiĩ o kũmũhothithĩria na nĩkĩo ndĩrauga kũhothithia gũkũ rĩ nĩ kwega kũrĩ andũ mateithĩkĩte nĩ kũhothithĩrio but to some extent nĩ biacara ya andũ na nĩkĩo ndĩtigĩrĩte mũno ũhoro ũyũ ndanawĩka na nĩ ndĩtigĩrĩte mũno tondũ ũrakora mũndũ no gũtonga aratonga no gũtherema andũ aingĩ story iria ciothe social media nĩ cia andũ ũrĩa mahenetio ũrĩa gwekirwo charity ũrĩa mbia ciorire angĩ we did this we did that ũguo nĩ ratuĩka tarĩ biacara to some extent now Mĩrĩ akĩaria nĩrauga atĩ nĩonire mũndũ gwĩtwo Heze the same time akomete thibitarĩ no nĩamuonire Roysambu na andũ angĩ na akamagweta marĩtwa aini na akauga nyũmba ĩyo athiaga rĩ yethirwo nĩ Mũbĩa na Mũbĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahothithagia now hii kizungumkuti macelebrity maya rĩ nĩ moĩ hena ũndũ moĩ atĩa rĩu rĩ nĩ wega andũ marie ma